Abunge a ngwatanĩro ya NASA bunge-inĩ ya 12 matikanyitanĩra na aruna wa Jubilee kũhĩtũkia maminista thirikari-inĩ ya President Kenyatta. Ni mĩario ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Musalia Mudavadi mũcemanio-inĩ ũrĩa gũtabanagĩrio Manzoni, kaunti-inĩ ya Machakos. We have not individually and collectively delegated our sovereignty to Uhuru Kenyatta. In this regard, we call upon our members of parliament not to participate in vetting Uhuru Kenyatta's cabinet and other appointments. NASA ikiuga ikereka rĩa gatatũ rĩa kwagithia thayũ wathani wa Jubilee nĩ hĩndĩ rĩ kwambĩrĩria magĩthũrima ikinya rĩrĩa mbunge cia mũingĩ itacũkĩtie nginyagia rĩu mbunge iria thirikari ĩkĩrĩire mũkana. If leaders consistently abuse power, if checks and balances do not work as they should, then the people are compelled to go back to the drawing board. The People's Assembly is that drawing board. It is not a parallel government. It is not an alternative parliament or county assembly. It is a process of charting political destiny. Ngwatanĩro ĩno oho ĩkĩagithia kĩene kũhĩtithio kwa President Kenyatta wa kerĩ kiumia tũrorete, kũrĩa ningĩ maugĩte no magatabania mũcemanio wao kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda gũkũ Nairobi. On Tuesday, we will celebrate the lives of 26 resistance heroes. Kamanda wa borithi gũkũ Nairobi Japheth Koome nĩ arutĩte mũkana kũrĩ NASA akiuga gũtirĩ mũndũ ũgatabania mũcemanio ũtarĩ mwĩtĩkĩrĩku kĩwatho. Whoever thinks he has intentions to do that, it does not involve police, he wants to break the law, why don't you tell that person that the law will deal with such a situation family? Giribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ.